Nĩ mũgũnda-inĩ wa Ruby Ranch Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa tũracemania na Edward Mũrĩu ũrĩa nĩ mwene mũgũnda ũyũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyabara ũrĩa aruti ake a wĩra maratwarithia wĩra na mbere. Kuumana na gũtuthũka kwa mũrimũ ũgwati wa Covid-19, rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũhutĩtio na njĩra nene kũrĩa arĩmi arĩa mendagia indo nja wa mabũrũri maugĩte atĩ wagi wa ndege na thoko nĩ icũngĩrĩirie makorwo magĩtara hathara nene. Tunaita curfew pia hiyo imetuangamiza zaidi, na vile imetuangamiza ni kwamba wafanyikazi masaa yao kufanya kazi ni machache. Kũringana na Mũrĩu, kũrũgamia kwa thabarĩ cia ndege cia kambuni ya Kenya Airways na British Airways nĩ gũcũngĩrĩirie ũnyihu wa magetha make kuma tani 10 nginya tani 3, na nĩ kumana na marĩhi ma ndege iria twaraga magetha mao nja wa bũrũri. Kazi kwa shamba imepungua kwa sababu kama tulikuwa tunatoa kama tuseme kama ni tani 10 kwa siku, imepungua karibu nusu. Oho nĩ ongereirie atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa aruti ake a wĩra nĩ akoretwo akĩmatigithia wĩra kumana na wagi wa mbeca cia kũmarĩha. Kuna watu ambao tungekuwa nataka wafanye kazi lakini wameacha manyumbani. Hiyo sasa ujue kuna nyumba ambayo hata chakula ya kukula hawatapata kwa hiyo siku. Kũringana na aruti a wĩra mwena ũcio, Marauga maraikara na hahũ kuna no makorwo magĩbutwo wĩra ndagĩka o yothe. Kazi yenyewe hata tunaifanya tuna wasiwasi. Juu hata kwa gari tumepunguzwa. Rĩu arĩmi a kaunti ĩyo maraikĩhoya kũrĩ thirikari wona mũrimũ ũyũ wathira ndigakorwo ĩkĩmatigana thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Njeri wa Gĩtaũ.